Nĩ hĩndĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi kũrĩ aikari a wodi ya Ganga kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi ũrĩa ũraharĩrio nĩ gĩkundi kĩa MK ũrĩa ũragucĩrĩria aikari makĩria ya 2,000. Kũringana na ndagĩtarĩ Gacheri Thuku kuma gĩkundi-inĩ gĩkĩ nĩ augĩte atĩ andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũcenjia mĩikarĩre yao kuona harĩ andũ arĩa mararigitirwo aingĩ ao mararĩ na mũrimũ wa cukari na kũhaica thakame ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ mũtũrĩre wao. Magonjwa ya saratani na magonjwa yale mengine yanatusumbua kwa jamii kila siku na kufanya familia zetu zinafilisika kwa mali ambazo tumetafuta kwa miaka mingi na kwa shida nyingi. Tunahakikisha yamechukuliwa mapema ama yameonekana mapema kwa sababu vile unaweza kumsaidia mgonjwa. Oho nĩ arĩtie aciari gũkorwo makimenyerera ciana ciao makĩria thĩna wa magego kũrĩa ciana nyingĩ irĩ na thĩna mũnene wa kwenjeka magego. Na ningeimiza jamii ihakikishe kwamba wakati mwingine tunafikiria kwamba meno ya watoto si meno ambayo inafaa kupigwa mswaki, unangoja mpaka mtoto mwenyewe ajifunze. Kile ni kitu unaanza kufunza meno ikitokea tu. Wewe mwenyewe kama mzazi unaanza polepole kumfunza, alafu anavyokuwa unamfunza, ukienda kupiga mswaki mnapiga na yeye mpaka anazoea. Harĩ kũnyihanyihia mĩrimũ ĩno, gĩkundi gĩkĩ nĩ kiugĩte no nginyagia andũ makorwo makĩmenyerera mĩĩrĩ yao na kũrũmĩrĩra motaro ma ndagĩtarĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.